Macira maingĩ megiĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ moimanaga na Kenya kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kĩwatho nĩguo gwĩthema kũhenio. Karibu thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria ũmũthĩ tumũrĩke ciĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ũbataire gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra mbere ya ũgũrĩte mũgũnda kana mburoti, na mũno makĩria hĩndĩ ĩno kũrĩ na kĩguũ kĩingĩ kĩa maĩ ma mbura ya mũnĩko. Njĩtagwo Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Hamarĩtwa njĩtagwo Patrick Mũthũi, director wa Petmore Shelters Limited, koragwo gũkũ Gĩkũyũ. Nĩ tuonete andũ aingĩ magĩkaya nĩ ũndũ nĩ makoretwo magĩtunywo mbeca ciao kana ũkenderio rĩera. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũtwarwo mũgũnda-inĩ, onio beacons, ũmenye neighbor nũ kana arĩa marigicĩirie mburoti ĩyo kana mũgũnda ũcio, na mũgũnda ũhana atĩa, nĩ mũrĩme, nĩ mũirige, nĩ gwake, maũndũ macio. Ũngĩaga information ũkore rĩngĩ ndũrona neighbors, no ũrĩrĩrie gwa local chief administration, ũthiĩ kũu, ũthiĩ na namba ya mũgũnda kana title ya mũgũnda ũcio, ũmũrie kana nĩwe mwene ũcio wandĩkĩtwo title-inĩ. Nĩ ekũhota gũkwĩra tondũ cibũ by watho nĩ makoragwo makĩmenya at least 90% ya residents kana aikari a itũũra rĩu, tondũ ũcio nĩguo wĩra wao. Andũ arĩa angĩ hihi mangĩkwĩra, rĩngĩ the local MCA agakorwo akĩmenya, kana village elder kana nyumba kumi. Reke tũhutie ũhoro wĩgiĩ formal, nĩ ta kuuga nĩ njĩra ĩrĩa ĩtĩkĩrĩkĩte kĩwatho ya mũndũ gũthuthuria ũhoro wĩgiĩ mũgũnda kana mburoti. Mũtaratara ũbataire gũkorwo ũrĩ ũrĩkũ? O mũgũnda nĩ ũrĩ title kana document ingĩ twĩtaga allotment letter na ballot. Icio nĩ cionanagia namba ya mũgũnda na mwene, na mũgũnda ũigana atĩa, nĩ wa ĩka cigana, na wĩ map wĩ namba, nĩ sheet number K. Koguo haha no ũrehe, waneo title nĩ ũkũhota gũthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo search. Kwa land registry nĩ kũrĩ search. Search yonanagia mwene mũgũnda ũcio nũ, mũgũnda ũigana atĩa, wa register ũrĩ, na kana nĩ ũrĩ loan kana nĩ wĩrĩ cira kana maũndũ ta macio ũguo. Koguo search nĩ ĩgũkuonia maũndũ macio mothe. Beyond search, oku kwa land registry no apply kĩndũ gĩtagwo green card. Green card nĩ record ĩrĩa ĩigagwo kwa mĩgũnda yothe, na nĩ kandi ya green, na yonanagia history yothe ya mũgũnda ũcio, na no hote kũnengerwo, na nĩ kwendia yendagio, na ti mbeca nyingĩ. The other ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ no involve professionals, wakiri no gwĩkĩre process ĩyo kana surveyor. Kĩa mũthia nĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ angĩkorwo arĩkĩtie kũhurũka na nĩ atiga mũgũnda na rĩngĩ mũgũnda wake ti mũgae, no nyende ũtwĩre mũtaratara wa kũgaya mũgũnda ũyũ ũbataire gũkorwo ũhana atĩa nĩgetha andũ ake o mũndũ hihi egĩre title, na ningĩ mangĩbatara kũwendio ũkorwo wĩna title. And two, no wega ũtwĩre naguo mũtaratara wa mũndũ ũgũrĩte mũgũnda handũ kana mburoti na akĩrĩ muoyo nĩ ekwenda kũgĩa title ũkoragwo ũhana atĩa? Mũgũnda mĩingĩ nĩ ĩthiagwo board, nĩyo ĩtagwo Land Control Board, na ĩyo nĩ process ĩmwe ya angĩhota gũ transfer mũgũnda ũcio, tondũ mĩingĩ ĩkoragwo ĩrĩ agricultural, na nĩyo twĩtaga freehold. No kũrĩ title ingĩ ũkoraga nĩ leasehold, na kaingĩ leasehold ikoragwo mataũni-inĩ. Icio ũbataraga gũthiĩ gwa kanjũ ũkaheo consent ya gũ transfer, ũkarĩha land rate, na land rate ũga transferĩrwo. Koguo freehold, ũngĩkorwo mwene mũgũnda ũcio ndarĩ ho, kĩwatho mũndũ ũtarĩ ho ndangĩendia kĩndũ, tondũ watho wĩtĩkĩrĩtie indo cia mũndũ ũtarĩ ho igaywo nĩ igoti, na igayagwo after confirmation of grant.